Gwikirwo gwa thitima itũra-inĩ rĩa Ichang'i kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũndũ wacũngĩrĩirie ũthii wa na mbere mĩciĩ-inĩ mĩingĩ kuria marĩ na matanya ma kumwo nĩ mĩtangĩko ya gũtũra nduma-inĩ. No kwa ihinda rĩa mĩeri 3 aikari aya nĩ macokete nduma-inĩ ndumanu, ũndũ ũrĩa kũringana na Christina Wanja ũrĩa nĩ mũhũri biacara mwena ũyũ oigĩte kwaga thitima nĩ ũndũ ũthararĩtie biacara yake ya nyama na kĩrĩa aratara no hathara ya nyama gũkorwo igĩthũka. Gũkũ mĩario yake kĩnyitwo mbaru nĩ Abigail Ekiru ũrĩa wĩra wake wa saruni ũthararĩtio nĩ wagi wa thitima. Thĩna witũ ũrĩa mũnene mũno nĩ transformer yapũrire hapa, na transformer yapũra nĩyo tũtegemagĩra. Tani ndĩ mũbiashara, nafanya kazi ya butchery, na kwoguo ndagĩka teno nyama citũ kairathũkĩre fridge. Na siathũkĩra fridge kwa gũte na mũndũ wa gũtũrĩba ngarama. Kuanzia stima zipotee huku kazi yangu imesimama. Sasa hakuna kazi nafanya na hiyo ndio nategemea. Huku vinyozi tuko na mabeshte huku wanafanya kazi ya kinyozi. Kuanzia stima zipotee kazi ilisimama kabisa. Hakuna kazi. Hapa hivi tunalalanga, si tunaishi hapa. Hapa penye tunaishi tunalanga tukigonga na mamawe usiku. Juu hakuna hata security light. Tunakaa tu hivyo. Thitima ikoragwo ikihũthĩka maũndũ-inĩ ngũrani ona nginyagia ũrĩmi-inĩ, na ũguo Grace Jerry nake no ũmwe wa arĩa maratara hathara thutha wa tũcui twake tũrĩa tũrĩkagia na macini gũkua na gũcokia mũtũrĩre wake na thutha na njĩra nene. Mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Mati Ndege. Tũthĩnĩkĩte nĩ ndeithagia tũcui tani, ngũraga tũcui twa mũthenya ũmwe ngoga kũrĩithia. Tũcui tũrĩa ndĩ natuo nĩ tũrakuire nĩ kwaga thitima, tondũ twakinyire after 2 days thitima ĩkĩũra. Arafu tũthĩagĩra ng'ombe na chavukata. Niĩ ndingĩhota gũtinangia ria na banga, moko makwa matirĩ na hinya. Rĩu niĩ ndingĩhota gũtinangia, rĩu ng'ombe nĩ thĩna. Tondũ rĩu ona maũndũ arĩa tũraruta wĩra namo nĩ makuamu, monde nĩ makuamu tondũ tũcui twakwa tarĩu nĩ tũkuo na njũkaga na ikuimbĩta. Na ngarũthia nginya ng'ombe na kila kitu. Na rĩu na nginya macini cia gũcapukata gũtirĩ. Rĩu tũraruta wĩra mũritũ mũno. Nĩ tũraruta wĩra mũritũ tondũ nĩ tũregwo tũkĩbinyĩrĩrĩka. Moigĩte itũra rĩrĩ nĩ rĩtiganĩirio na njĩra nene tondũ na mahũra riboti kũrĩ kambuni ya Kenya Power wabici-inĩ cia Kirinyaga matigana gũtangĩkĩrwo, rĩu makĩũria thirikari kũingĩrĩra nĩguo macokererie mawĩra-inĩ mao. Mbunge wetu nĩ twĩonake no atũteithie. Kwoguo ũrĩa angĩhota gũtũteithia ithuĩ tugĩte rĩu nĩ first come first serve. Tũtũrana nduma rĩu tũtiona kĩndũ, rĩu no tũboe tũtethererio tu nĩ Kenya Power kana ona thirikari yetu ingĩrĩre ĩtũtethererie. Huku youth tunakaa tu hivyo, hatuna makazi isipokuwa ni hiyo salon tunategemea, na saa hizi stima zimepotea. Kama kuna venye wanasaidia au nini youth wengine pia wasisi watusaidie huku Ichang'i. Handũ-inĩ ha Kameme TV getwo Waithĩra wa Kĩhara.